Morero wa Eko TV kiroko kyo mothe mukira ngatho cia kwanya ndaga kwambiriria hau na ngenaga muno ndu wa kunyitanira nani yo kiroko no mothe ndugaka makeneki ndina ngita thiini wa studio ona gutukania ndikire moini radio kumihura ona ndiretigira ndigagitwe ndigi no thiini wa studio ndina anake eri anake ani arutwo a university na makoragwo university mo nimegutumenyithia kuria koragwo kuria mwana wa Kitui no ni aini no mwari athomaga na muri witu wa bice gwitwo Sun Park no nake no mwiri ndikimuri atiriri ta thukuru yo ri ya Kairo kuria Murang'ari othe mendaga gutuika aini thiini wa studio nimekumenyithia maritwa mao na kuria mathomera ndatho wera tena niko gafio mambo Karibu. Mimi ndo nakwambia karibu bwana. Wita wote? Nitawo Maina Richard. Kumako. Kuma Murang'a kiria-ini kuria kundu gwitwo Kairo. Hakuhi na rwiro amathio magathu acio ma. One. Aha. Kuroe, ndathomagira muri mwoga kireti. Kireti na hagacaraga-ini. Au ndo ndathomera. Okay. Twahoraga mubira muno rĩngĩ tukĩhitha cukuru tugathi Kairo kuria thamaki. Hega tukaruga gwa thamaki Kairo nĩma. Brother, nawe tokote? Kwa maitwa njĩtagwo Michael Kiarie. Ona umĩte county? Aca nĩ ndĩ wa Kiambu kũrĩa kwa ndũrĩ wa county? Waititu. Ndũrĩ wa county? Aca. Ndũrĩ county no ĩmwe no Murang'a gũtirĩ county. Nĩguo andũ Murang'a moigaga. Ona ũtĩkora ndikĩũĩ. Ũcio yarĩirwo Murang'a. Uciarirwo Murang'a? Andũ othe Murang'a Kĩharũ. Kĩharũ? Gĩthambo Kĩharũ gwĩ Gĩthambo kũrĩ Mũrarandia nĩ kũrĩ Gakoigo kana rĩu na kũu ndiĩ tondũ ndakĩrĩ mwana. Nĩ ũkwenda ũcere? Ngacoka. Mũthomagĩra kũ? Tũthomagĩra Southeastern Kenya University. Gũtirĩ university ya Kenya? Kana ĩkũ? Ĩkũ. Ũkwenda ũmenye Google. Nĩ ũgũteithĩrĩria. Southeastern University? Southeastern Kenya University. Southeastern Kenya University. No ngaina mĩeri kuma yaje. Nĩ university ngũrũ yanyitanĩte na University of Nairobi no nĩ yaheirwo chata yayo. Okay. No gũthomagĩra? Course nĩ ĩrĩkũ ũratake we? Project Planning and Management. Project Planning and Management. Okay, nawe? Na nĩ njĩkaga meteorology. Meteorology? Ũguo nĩ kuuga atĩa? Tataria cucu rĩawe mũciĩ ũrakuona. Meteorology nĩ kuuga atĩa? Meteorology nĩ kuuga nĩ ũthimi wa rĩera. Ũthimi wa rĩera? Gwata Francis. No wekaga ĩyo. No wekaga tene? Rĩu nĩ ũhoro ta ũcio no ũtikũmĩtangatha nĩ gũthima rĩu. Gĩthomo kĩu rĩ mũndũ athomagĩra kĩ? Kana wabatiĩ nĩ gũkorwo ũhĩtũkĩte subjects irĩkũ? Sciences, mathabu kana? Nĩ tũthomaga mathabu na twĩkaga physics na twĩkaga computer tondũ rĩu nona ũthimi wa rĩera nĩ ũroka na technology nĩ tũthomaga computer na tũgagĩka geography. Which year are you in? Rĩu ndĩraingĩra 4th year September. 4th year? Nawe mwaka ũrĩkũ? Niĩ ndĩrathiĩ third year. Third year? Koguo ĩno nĩ binary? Nawe ĩno nĩ kandi? Nĩguo twatanaga twĩ cukuru. Ngũrie mwanyitanire atĩa na mũkĩmenya inyuerĩ no mũirĩtwo mũtirĩ na background ya maybe kũrererwo hamwe? How did you meet? Kũrĩa tũcemanĩirie university. Kũu nĩkuo tuonanĩire ona rĩa mbere. Tuonanĩire na Mike. Na angorire kuo twanyiĩ rĩu no akĩona ndĩ mbere yake na mwaka ũmwe. Ũguo angorire kuo nĩ tũinaga angorire ngĩina praise and worship. Na harĩ gĩkundi tũkoragwo nakĩo cukuru kĩa artist yothe ya cukuru gĩtagwo Green Art. Na rĩu kũu nĩkuo angorire agĩkĩjoin first year. He mũthuri mũrata wakwa oragia mũndũ atĩrĩrĩ, kaĩ wathiĩte cukuru kũraiha kana kũrĩa na gũkoma? Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo wathire gũthomera rĩera-rĩ, kaĩ wathire thukuru kũina? No ini ndio nĩ kĩheo. Nĩ talent? Nĩ talent. When did you realize nĩ ũrĩ na talent ĩyo? Ndambĩrĩirie kũina primary by the way ndarĩ choir master. Okay. Nĩ primary. Gĩthiĩ secondary ndarĩ choir master but wa secondary. Na rĩu ndĩ university ndĩrakĩina praise and worship. Okay. Ũguo nĩ nyinangĩte. Na brother, no kũina kana nĩ gita? Njĩkaga ciothe no mũno nĩ gita kunyaga. You have a very rich voice by the way. Thank you. Nĩroneka ngwĩciria nĩ ũnyuagĩte kĩrĩa tagũkĩ Chang'aa. Aca no gacota. Rĩu andũ makinya wathiĩ kĩrĩa atĩ Kiambu andũ marara raini hwainĩ metanĩire mbaĩ hingũrwo.
ati itu niagiriria ndo kunywa njohi ko city to gwitwo ni niguo anake as a youth taru mundu tawere ni rona ugo mareka tare wega uita okay ni hari ni no marakinyua ona yageitwo twiri oho niguo ndingikini no na mundu already addicted no ari mietha ona yageitwo koguo tumi ndiragiteithia muno no nikihete andu wira aria maragithi guita ni mundu wi wira yarakiona kanyamu ndaigo mahuthira milioni 2 o mweri guita njohi o muthenya milioni 2 o muthenya mwena indo nyingi kiambu tukwina indo Julie kumwaje kuhura gitari I start with you when onani hura gitari ngo kumwaje kuhura gitari wina miaka igana ni athaicire ude na 20 Dogo uhurete gita miaka 20 o gita miaka 20 ni uraheni ya ndo karati uhurete gita miaka 20 na miaka 20 ate uhurete gita miaka na miaka ile that is May 2016 okay nigo ndagurire gita itoe utoe ndathire ngioya box gita hidio acoustic Siko ndio ndari na kazi ni yako ahuraga ni wadendereirie kugura okay gita tano ni biashara ino ni ita wote ni semi acoustic guitar kana ni box guitar kana ni semi acoustic okay no kimekire thitima-ini na connect na keyboard amukira indo ciaku mwira no aligo atiriri kaya aya mena guitar studio kama giukire ngano niguo rwibora mungina ri ni runo riko tukugita tonjina rwa giko niguo rwibora wa rukoragwo ifuku-ini ria nyimbo cia kuinira Ngai rukoragwo rwita watia rwitagwo rwiro wa thakame ndone kazi ketoro igwe abotiga atiriri to kuhura gitu tora nginya kire rahutia mundu amenyaga tahura rigi mundu amenyaga ati akorwo rigikare kuhutia by the way thiana time ukiajia no muhako kirore ira no wanyitagwo niki aha nduciitagwo chords niguo ru igue alafu wanyite ngi ukaigua lauti gacenjia nduici chords nicio mundu akimenyaga nicio gukiruta alafu riu ka join ta chords nyoguo sika kuherithi mia rwimbo okay tuthi rwiro kabe rwiro kabe
Joshua Onane Dagio Kakorewe Wow, lipe tano. Nice voice. Yeah. Thank you. Nice ita what then? Go back. Nice play. Ita ko plucking. I was struggling. Nice kunying. Na by the way mudo ke hura guitar ta hura how adi dona okay go miro go. Ura na ta ta. To dana kona ado igema haha. Yino ga igema ke huro go. La kera ge kemwe. Na kama ke hudera kanya mke kana tafati. To la geta go. Spectrum. Spectrum. Kabina ko. Google Kitty ha. No polio folio mata tu me. Me ne pesa ha. Ne ko ko kana to kolega plastic. No ire gere. Ono kigore ni wega ugikagu ugore. Tuthondeketwo wega. Which is better ko hudera spectrum kana kuhura na moko matheri. It all depends na what you love. Dugo tole taru we wendete. Nyendete kuhudira moko. Tahudira moko kauna wige. Ugo la hura to dona makia bata magaikuruka. Can you repeat no tu? No ile muri ugitoa bisho toni how urera hudira kire moko make ciara icio ndacira hura ngiteo. Luisi kahura down nacio. Eki kahura up. Riu Oh, isi kahora slowly na slow motion go very fast slow motion okay wow tahora go make go kahora na isi tuweka Dihine se tuwekaga no ni hinya no sikurire ikara muno ni ciendaga gwikara ugicenjagia hani moina rwimbo rwakiria rwa gospel rukoragwo thiini wa ibuku ria nyimbo cia kuinira Ngai na baita na kinya hau niki tumaga andu othe aini tondu nakorwo na Africa mekiraga cati hana ugu ni itawo designer okay moinaga nyimbo cia gospel tu kana kinya icige Tuwarirwo ni kuga tukiambiriria turi band, turi a band. Ita band. Ita wo Muse. Muse. M-U-S-E. Why Muse? Muse ni ritwa ria githungu liminite inspiration. Inspiration. Okay. Nimo kwa thina wa Facebook. Tu thina wa Facebook. Mwitaga Muse band kana? Muse the band. Muse the band. YouTube channel. Tutire turathondeka. But I like your aggressiveness. Tondu kuma ria wathirie kwenda ukagwa go TV then it's been a long journey but you never give up na nenyelete ndo tashi muno you believe that you can deliver and you believe in what you do mwina wa gospel turi a gospel band, it's a gospel band. Tamulia honoki tutigukorete de muhonoku ni o mundo gala hake Weturia honoku na Juliere taruthi no university kile gitumaga njende kuhe ndana na mwana kio gitatu university na ndamuhire chance na ya kuhota nake gwikate kumenyekana because I usually say taru adata I am my meta what I am the best band, the best group, performing group right now in Kenya. Yeah, musicians meta what Sauti Sol no all go kole to oge push no go ma push akadema he chance when they were not known and I did it na gemanyita uko kinya maki nyala maki nyala ngetha mate go kinabere so it's a good thing go have more chance na mundu gwekate go showcase what he can do brother tandika nyereto Michael go hearing mundu ageto kuruta gitari take how long seriously as in daily day in day out guitar it depend na we mwenyewe passion toriwe ona ni ngete ru tarutu me na passion no heuria on faster ni tutado okari hebe sikana ani tutafure todo nikiheo Ngai ahete CDF nikiheo ni na noyo hea moko koguo ndogire for now I just teach mundu na passion. Okay. I'll teach you. No ni athumbure tori ndwetinda uka go asa. Ni yakajira. Ni apo follow. Ni ani follow. So rwimbo ngemuinde tata uri kuri. Ni mwana wanyu.
Nitore. Kana mwina cover songs. Mostly the issue tureka covers to don't use the band to teach it. They karete muno. Ne head rabia beriye April. Ugo karete muno rutihote tewika tukandika nyimbo. In the meantime tukoleta tuwika covers. No nyimbo shiho. What kind of support mugenda kunyitwo gwote? Ithu tu no tuhote kuina. Na iheo turi nacio. Rĩu support ĩrĩa tũngĩenda rĩ nĩ mũndũ ũngĩhota gũtwara studio gũtũnyita guoko gũtwara studio nĩ ĩrabatara funding ya mbeca nĩguo na rĩu tũrĩ students tũrĩ bado tũtirĩ tũrakinya haha gũthũkũma tuone cia gũthiĩ studio student me mbeca mũno ĩna ma ũngĩthira fu nyingĩ taũni rĩ students akĩrĩa manyuaga wĩna ciana nĩ kĩo takĩnjĩra cia kũnyua ndionaga icio rĩ ndonaga icio icio tu cia rima icio shopping ya ndio mũndũ ndekagira shopping ndio ndekaga shopping icio shopping nĩ cio ndakaga icio nĩ cia okay ndio ndio mũkũbangĩte kwĩna rũgũrũ kũ next tũkũrekia na okay nĩ mũkũrekia na original rĩrĩa twandĩkire sawa thaa ici mũkũra twĩna rũgũrũ no ngetie ndanya nĩ kwandĩkĩte handũ no ngetie Tanzania wetagwo Christian Balozi Balozi nĩ tondũ mũndũ kana Balozi nĩrĩa kamnyweso mũndũ wangĩrĩ Balozi nĩ ta mũndũ agĩtwo Tusker no ucio aletwo Balozi nĩ mũini Balozi nĩguo rwĩmbo rũretwo Christian Balozi nĩ ambassador nĩguo Christian Balozi now I understand okay tũgĩthiĩ na mbere so ndaba ĩrĩa yoko tahũraga gita nĩ hũraga tuone hutia tuone wata ũkĩra nĩ ũhũraga coka umetha okay nĩ rũmbo rũkũ thaka wega na gita renda nyine rumwe ndienda wine ndienda ũtuonie tu that you can do it nĩ sawa Yesu niwe natazamia nifanye niwe mpole kama Mtanzania nibadilishe hisia tabia okay mudagera Julia rĩ mukina nyimbo ici rĩ muthomaga thaa cigana na muturinaga thaa cigana kana rĩrĩa angĩ mathi kũhũra mũbira na inyuĩ mũkorwo mũkĩina exactly okay thank you tũthiĩ na mbere Yesu niwe natazamia nifanye niwe mpole kama Mtanzania nibadilishe hisia tabia niwe na stand toka majiwa pamangalia bila wewe kutaka kupanda kwa mona ya balloon kajua ya afternoon umeleta nuru I love you Jesus Yesu niwe natazamia nifanye niwe mpole kama Mtanzania nibadilishe hisia tabia niwe na stand toka majiwa pamangalia bila wewe kutaka kupanda kwa mona ya balloon kajua ya afternoon umeleta nuru I love you Jesus staki kurise kama Christ utarise nami staki kushine kama hutashine ndani ya mimi nataka niwe Christian Balozi kasi wewe sioni impossible nataka niwe Christian Balozi kasi wewe nisisongi Mungu staki kurise nijipate solo nikitumbo mbele ndo ninaone kama bila we staki niendelee niangazie kwa giza na kuita nitembele bila we life ngumu kama mawe yawe ninataka niishi nawe hadi nipagawe nime Christian hako staki kurise kama Christ utarise nami staki kushine kama hutashine ndani ya mimi nataka niwe Christian Balozi kasi wewe sioni impossible nataka niwe Christian Balozi kasi wewe sisongi unmovable staki kurise kama Christ utarise nami
sitaki kushine. Kama hutashine ndani ya mimi, nataka niwe Christian balozi kasiwe msioni. Nataka niwe Christian balozi kasiwe msisongi. Unmovable. Wow. Gita no nake nyamo. Ha bo ko lekireria ri. Tata ki shiro thaka ringi. Ugo kahora umihorairie. Ndio kirego. Kirego yo nayo. Ndio jigwa kita kia bururuka. Wewe ndio unatono. Ile ni kelele takatifu. Neno. Kelele takatifu. Yeah. Okay. Wewe ndio next mko fakita kwa ina neno liko. No nyende tumenye nigetha muroreri amenye hihi ni rwimbo rwiko kana ahote gutaukira ni rwimbo rwiko angihota gutwarana na inyuĩ mũkĩina rwimbo rwatũma kũbangĩta kũina rwĩko Mungu pekee na rudia na mogopa Mungu pekee ni rwimbo mogopa Mungu pekee. Okay, hiyo ndio nao tagwo kipo na kapu itakĩrĩ ndona gita ĩngĩ na kau ndio ino yako anikire iko kwa jina la Mungu ndio hapo ndio kile tagwo kapu Mwana ndo kuona Jabiro ndio ndako nenda ko nyigira nenda ko hora cia kahaco ya ndio ndo agita ina kanya mutaka hapo ndio kile ategeta guketagwo tagwo kapu kana kipo ndio kawiro riko akisomo isikali no aha no ndo agithukie ni kagoro atatike kinya meri akae kani kama na mugwanja ndakaguride 2 years ago mara mugwanja koguo thaa ici nĩ manana ũguo no rongera kale ko ankara niko na bali kale mukunda ndio hapo sisi tazakete ndio hapo bali ndio ni kawiro riko so basically inasaidia tiria key yake ndio itagwo keys in music. Okay, so like wenda kwabatia key na taingĩhũra ũguo alafu ndĩgekire nĩgwabatia rĩu ta wekira nĩũkũigua ikabatia ndekira iria kĩambatagia nĩũgekĩra huko mwisho hakuhĩ mwisho asa no rĩu he andũ agũkinya mũico no rĩu ukiwa ni uthakire hena kodi nĩ nyingĩ tabia ndanyita ndio kwabatia haya nĩ tuine rũro kĩrĩa nĩgetha tũtobe tũthiĩ matuka-inĩ tũgetha cia mũtu tuine toga naogopa kana muogopa naogopa Mungu pekee dinako ndio ni kama no sijui kata una kesho kaningali na uwezo wa kuifanya taifanya ni mwisho mwamini huyo debo siogopi shetani sababu iko nami hadi kifo kata una kesho nipe nguvu na uwezo wa kijana na akili za mzee daima niwe imara wasiniangushe na Mungu mbele mwanadamu kija kumtafish naomba Mungu mtetee maneno yao yasiniumize nifanye suluhu wakitaka kutisha naomba nisitetemeke I know you love me so I don't feel nobody but you I know you love me nisitetemeke Mwana wa TV radio na news the band na tunataka tuguke matukaini tunachokulinga gari tulia kile na ya movie nigetha tukimenye rwimbo rũrĩa mainĩte nĩ rũrĩkũ nĩ mwana cia university na ningena kama rũrĩa young people mekũhota kũrutĩra na makahota kũiga mathaa mao nigetha mahote gwĩka maũndũ creative na nĩkĩo njugĩte ngamahe kanya nigetha tuone atĩrĩrĩ tondũ makoretwo ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti for the last 1 week kana 2 weeks ago na kahinda karaihu nĩ ũkoretwo ũkĩrwo atĩrĩrĩ ciana cia university wira wao ni kunywa njohi na kuhũthĩra drugs kunywa fagi na gwĩtheca ndawa na waire tugatuĩka nĩ moraga thĩinĩ wa cukuru icio magathiĩ gwetha sponsors no rĩrĩ rĩo kuona mũndũ mũnini na nĩ responsible tondũ na ndĩ cukuru ndiarĩ mwega ũguo ndingĩonire magata maya no nĩ wega kwĩra angĩ atĩ nĩ wega no ndiakĩrĩ mũndũ ndathiaga gũthaka mũbira ndũgathikĩra